Kwa ihinda iraya muingi mwena wa Kinamba ukoretwo ugikaya kumana na kwaga gukinyirwo ni motungata matiganite ma thirikari, indi makaya mao riu ni makinyite muthia thutha wa tabarira ya waki wa barabara iria itwikanite matura-ini matiganite gukinyanirio, na riu mithiire yao ni kuhutha. Barabara ino tuteithitie muno to mbere yo kwauraga twarehagia andu kuma Kinamba nginya Thubiri ciringi 300 rira kwaura, no kuma barabara ya thondeko riu twamakuwa na ciringi 150 na ningi riu ona communication gatwika ritoro na nduthi tiragithuka itiranangika tutiara barabara tutiragwa ona thiku ici etona kwina faida nene nundu wa thirikari gutikirira ramio. Atwarithia a ngari na bikibiki maroiga makoretwo makiona baita nene mawira-ini mao, kuona mithiire ni huthite na njira nene, nacio ngari na bikibiki ciao itirathukanga ta hau kabere. Tukenete muno tondu turona thiini wa guku itura riri ritu kwina rami na tene turaturaga rukungu-ini na riu nona twina rami tucoketie ngatho muno tondu wa thirikari itu ni uria turorete na ritho ria tha. Tabarira ingi itugiritio ni muingi mwena uyu ni kugathikwo kwa matawa mikira-ini ya barabara ici, makiuga ugitiri wao hamwe na wa biacara ciao ni ugacirite. Kuma matawa mamekirwo ni nyonete ugaruruku munene thiini wa biacara tondu ona ni moka nginya gwakwa nyumba ni njikaraga haha, koguo ni mahotaga guka thiini wa nyumba yakwa na kugura. Riria rami itekiritwo ona makara matiakinyaga ni undu wa nduthi gukwama, itiahotaga kuingira ni ndoro. No thaa ici ni mokaga wega. Indi ona kuri uguo no kuri na maundu mangi ma bata marenda guteithiririo ni thirikari ta gwakirwo thoko ya kiriu hamwe na kuhingurirwo kioro kia muingi. No njiurie thirikari ya guku gwitu ituthondekere thoko na itwakire tunyumba twega nigetha at least tuhote kuruta mawira kou. Biacara guku irari undu muritu tondu natigagira ati wakiga kamukawa irio cigoka cikagia rukungu, no ngagicokeria thirikari ngatho ni undu wa ndeto iyo. Mwihoko wa muingi wa mwena uyu ni ati thirikari na mitaratara ya kurehe tabarira ingi cia kumaguna ona makiria mwena uyu. Handu-ini ya Kameme TV kuma Kinamba thiini wa kaunti ya Laikipia, ni nanie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.